miaka 15 miaka 20 mithuru ri maundu mo matiaragio ona tutiaragia maundu maria ma mithira na maundu ma muthemba ucio mari mugiro mukeje kwaririria undu ona we muru mukuga ni muru ri kiria mureka ni kunina muranina mugiro koguo riria turakinyira hindi ya ithurano turatuika ati he mundu urauga ni enda gutuika president ukilietwo ni IBC uraheo coverage net media TV gathii kamuonania uria araria akari uhoro wa bangi na akauga uria enjaga na akahurirwo ruhi muno na akahurirwo ruhi na akarehwo muthi TV ni na rucio na matuko atatu kiria turekire ihinda-ini riu ni gwika kindu gitagwo permissiveness kana gwitikiria kana kuonania kaundu kau ti koru ona ungirora kana riria urarora kana ni gathii agakiroraga levels ciaku cia permissiveness exactly wahota kuona kana okauga wikia kara ini urukoni uria gwika akarora reaction kangiona twarakara muno rucio gagoka uguo gaikia twiri akona na titundu ureka undu so kiria turekire ni turakreate permissiveness ya bangi turaje kuonania tatari kindu ya kurorwo na maitho moru tari kindu ya kurorwo na magigi na turambia kuonania tandu aria manyua bangi tari andu important thing in our society turaje kuonania tari kaundu cool ungimenya taru ni ndirikana riria twakiri kuri uguo gugituika riu ni tugukithio uguo kuria kiara tugaga ni guikuruka warikia iti twaikurukaga generally ari guthie gatundu nduga ikorwo riu ni mwagikuruka kundu riu mwagithie mwagika umwe na anake aria age mwagika riu mwe andu mugicenjetie kidogo nigetha mukihariria uthi form 1 he maundu mekagwo hindi iyo na makonekana magitikirika ihinda riu ugakora anake ni mahenania kunyua thigara ni ugakunda gacohi uguo konio ti koru ete maundu ma muthemba ucio permissiveness riu kiria turekire ni ona iteguthoma report iyo ni ndaugire o tene ngiuga riu umenye uria tweka ni undu na nikio wonire culture ona hindi no ndona andu maiko mabara twanjie guthondeka culture ati no kwage irio uthie bara ukome what are you telling people ati irio ciumaga bara na to nginya uthie urute wira right na nikio ni tukira andu itu tiri tucoke migunda ithuĩ tukahande aria marenda guthie bara ni meke atia riu ungirora riu ni kwina kimera twina mbembe kuri andu marauga kwina ng'aragu tondu tukihanda mari barabara na ni magire culture ati irio ciaku twigiririki waku gwetha irio ciuke metha-ini ati guthi kumatha uria twikurukaga na kondo iganjo kana ngurumo ugoka na twari nginya thimo ya Gikuyu kana ngoti twagwataria tukuga ati gaikuruka kahutie kabata kahonie kondo kanyeni ati kondo kanyeni riu gakoragwo bara na ni wira wa thirikari gukurehera irio ati riu gutiri mundu wagire guthi kumatha culture twathi twitikiritie uguo noguo niguo rurire runinagwo na culture ria tukoretwo tuki-inculcate thiini wa andu aitu niyo kunina rurire na nikwenda umenye revolutions iria ikoretwo igithie na mbere thiini wa bururi ciathie kuma 17th century rurire na ndurire iria cianakorwo kuo ona Roman Empire igiuka guthira ni andu mathiaga na permissiveness ugakora nginya maundu maria marakumia muno na maratugeria na maundu maria matari bata ugakora rurire ati kwi rurire kwi generation itu yaikaraga thi igathi mutitu kuhura muthungu na andu makaigwa no igwa ugituika ati ora mundu ucio akuire arumite tiri ati ni kwirutira ati gutiri undu ukirite mundu witu na bururi witu na tiri witu right ugathi kuona ru generation yakinya handu igatuika o mundu ciragia horo wake gutiri mundu ureciria horo wa bururi gutiri mundu ureciria horo wa rurire permissiveness tukaje gukumia maundu maria matari ma bata tukaje gukumia vanity tukaje gukumia tuhu nduga kora ati turakumia can you imagine ungiuria horo wa githomo no guthikira thithi nduri raigua handu karatuika ati ciana ni nathomire muno mwaka uyu no ni kuratuika ni ciranyuire bangi muno maundu maria turaje gukua me ma bata na maundu mau mokaga kahora mari place ta maundu maria ma bata noguo niguo mabururi magwaga noguo niguo ndurire ithiraga noguo niguo mothamaki mathiraga koguo ri uhoro ucio ndewonire na ni uhoro wikiha muno makiri atugukihoya mwathani nake ni agututeithia ithui turaheirwo kahinda gaka tutongorie bururi uyu right nigetha twikire sense kana twiguithie ona anake aitu tumere ati ni makuni kura murite na ningwira kaingi gizi njenda na kwira kaingi gakwira ati
ati mundu gwitwo riria he hindi twi thukuru wainukaga ukona tari mahitio reka ati we ni gutho we utwire thukuru na he mwanake uracemania nake na hau gubara agucitie uguo muthi na mutongi ukona agika kaundu very cool tondu riu we mbeca ona cia kugura mutongi ni ukiri we ndagithiri akihura ibuti uguo autha mutongi na ukamukora kambikarite hau akinyua cai na mandari no kone akite undu munene muno na guthekera ebere muno. But you see, okay, na kwe andu makumirie maundu mau na magietikira gukumia maundu mau. But in the fullness of time, exactly, you realize andu acio nio morite we wathia thukuru no wonete njira ukuguo ri ni nguhoya tuheo hinya na tugiera hinya na tumaniririe ithuene nigetha tuhote kuhe andu uhoro uria wi wamo uhoro ucio wa bangi bururi ungituika ni wa kunywa bangi ri by the way uria guthia ni atiriri ruriri rungituika ni wa kunywa bangi ri ona tiga kuguruka andu kwanja andu anini manginywa bangi maikara guguru makaigua ru maica ni maigandira na mundu ucio auma kunywa riria bangi renda guthira mutwe era okuongerera ingi riu kuma hau kwagĩa addiction mundu ucio ndari wira ungi angiruta ni tuorwo ni kiana kimwe kia ruriri nema thaa igĩrĩ tigĩtie ndagĩka 18 rĩu reke tũgarũrũkĩre mheshimiwa ndeto ĩgiĩ ũtongoria atĩ mwaka ũmwe mũthiru na thikũ ta igĩrĩ ũguo nĩguo akenya mokĩrire na magĩthiĩ magĩthura thirikari ya Kenya Kwanza na makinengera president Ndagĩtarĩ William Ruto matamu ma gũtongoria bũrũri ũyũ gwa kahinda ka mĩaka ĩngĩ 5. Rĩu tũrarora na kwarĩ mbĩtĩka nene mũno na wĩra warĩ mũnene makĩria nginya ma struggle ma gũthiĩ kũrĩa igoti-inĩ petitions na kila kĩndũ no rĩu tũraria 1 year later nĩ harĩ maũndũ maingĩ meranĩirwo hĩndĩ ya campaigns nĩ kũrĩ section ya Kenya maroiga ti therũkũ na thabarĩ nĩ yambĩrĩirie nĩ gũkinyĩkĩtio maya no nĩ kũrĩ maroiga ona angĩkorwo thabarĩ nĩ yambĩrĩirio maya nĩ twerĩtwo nĩ magũkorwo mekĩkĩte gwa kahinda gakuhĩ no bado tũtirĩ tũramamũkĩra. Ningĩ ũgatuĩka atĩ thirikari ya mheshimiwa Ruto nĩ ĩkoretwo ĩrorete mũno ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi. Tũracoka tũrerwo mũthenya ũngĩ kuma kũrĩa Gĩthii bataraitha yaheanĩtwo nĩ Russia iracokire guka kwendio atiriri bataraitha ĩno yaheanwo nĩ wambere ona magĩmekĩrire bataraitha yaheanirwo nĩ Russia tondũ Russia nĩ hĩndĩ ĩrombirwo mĩaka 10 mĩthiru mĩaka 20 mĩthiru mĩaka 30 mĩthiru Russia ndĩrĩ yaheana bataraitha no nĩronire heane mwaka ũyũ tondũ Ruto nĩ atuĩkire president. You know, ona maũndũ magĩtũtingiaria tondũ nĩ kaũndũ kau ndĩrakwĩra ka ũhoro wa culture atĩ rĩu tũrenda ũcio no mũndũ ũrenda gũthondeka culture atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ bata wa andũ kũruta wĩra tondũ nĩ kũrĩ indo cikoragwo ci cia bũrĩ na nĩ ũĩ wega ona gĩthũngũ nĩ kiugaga avoid the free lunch gũtirĩ kĩndũ kĩa bũrĩ. So first of all gũtirĩ fertilizer ũrarwa bũrĩ ta rĩu na fertilizer ĩgũragwo nĩ andũ kĩũmbe contract iheanagwo nĩ andũ kĩũmbe. Andũ aya maheanaga fertilizer matienda tũhe maguta matinona maheane maguta rita rĩrĩ matinona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ maronire maheane fertilizer ĩrĩa ithuĩ tũraria ũhoro wayo. You know, culture ĩyo nĩ culture gũtũninĩra bũrũri, culture ya gũtuĩka atĩ he indo kũndũ indo cionekaga cia bũrĩ tondũ nĩma ũngĩciria ũhoro wa culture ya indo cia bũrĩ nĩ culture ya gũtinia andũ moko na mundu ekaga ũguo mundu ũrenda gũkũnina rĩ akũmenyeragia gũkũhe thamaki akũhe ũmũthĩ rũciũ matukũ 3 nĩgetha ũtuĩke dependent na kwĩna andũ siasa ciao mendaga andũ matuĩke dependent kũrĩ o nĩgetha andũ meremwo nĩgetha wena andũ tũrore na gũkũ rĩ maeka atĩa mekũrora na nĩngwenda gũkũhe ũhoro wa tũtanamba gũcokia ũhoro wa 1 year later ngwĩre atĩ kwĩ models cia politics nyingĩ. Tarĩu ũngĩrora model ya politics ya mũndũ gwĩtwo Raila Odinga nĩ model ya poverty. Ndũrĩ waigua mũthenya ona rĩrĩa tũrarũire nake mũno hĩndĩ ya siasa hĩndĩ ya Azimio na Kenya Kwanza manifesto ya mũndũ ũcio na mwena ũcio ndũrĩ waigua ikiuga ũrĩa tũrenda gwĩka. Aca yugaga maũndũ marĩa matarenda tũtikwendona mũndũ ũcio ndarĩ aheana harĩa arenda tũthiĩ
rĩu tuthie hana no kana ni ona kana nĩ augĩte na mahĩtia akĩenda kuga atĩrĩrĩ ũrĩa tũkuma Misiri ona kũroraga Misiri nĩ Misiri ti gũthiĩ kana ni kũroraga Misiri no tũkĩrĩkanĩro nĩ gĩkiuga andũ mora Misiri kũrĩa mathire rĩu agĩka atĩa no mũndũ ũcio ndarĩ akorwo akĩenda kuga atĩrĩrĩ tũrorete na kũna. He has no aspirational position that he wants to take this country. Exactly. He only has staki hatutaki tunataka chakula, you know, we don't want kulega iguciothe. So that is a very dangerous culture ya siasa na umenye nĩ kũrĩ mabũrũri maikaraga ona ithuĩ twĩ gũkũ ũguo no nginya tukeyũragia atĩrĩrĩ tũrathiĩ na siasa ihana atĩa. Politics iria tũrabundithia andũ aitũ nĩ ikamateithia tondũ no nginya mũndũ ũcio yũrie atĩrĩrĩ rĩrĩa agakorwo atarĩ siasa-inĩ tondũ gũgoka ihinda rĩu rĩ andũ ake rĩ magakorwo mahana atĩa magakorwo kũ. So njuge mwaka ũyũ rĩ mwaka ũcio rĩu nĩ wathira na kararĩ o kahinda karitũ tondũ wa maũndũ marĩa tũracemanagia namo kana maũndũ marĩa maratũng'etheire no na kũrĩ ũguo rĩ nĩ tũrahotire gwĩka maũndũ marĩa most important. Ũndũ ũrĩa most important wa gũcenjia bũrũri ũyũ ũrarĩ kwamba gwĩciria ũhoro wa kũrũgamia kana kwanja kũ-improve kĩndũ gĩtagwo balance of trade, international trade. Tondũ ndakwĩrire mwaka mũthiru mweri wa kenda twahingire na deficit ya $2.1 trillion. Deficit nĩ kuga nĩ wagi wa mbia thĩinĩ wa GDP kana wa economy kana na njĩra nguhĩ gũthathaũrĩra mũndũ nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ indo iria twendetie na nja na iria twagũrĩte na nja rĩ mbeca iria twarutĩte bũrũri ũyũ tũgatũma mabũrũri marĩa mangĩ ciarutithanio na iria twarutĩte indo gũkũ tũkendia mabũrũri marĩa mangĩ kĩrĩa gĩtagwo net exchange rĩu ĩyo nĩyo ĩtagwo balance of trade. Tũrarĩ na $2.1 trillion deficit. Nyingĩ icio nĩ mbeca itarĩ cionekana ũhoro wacio. I mean $2.1 billion meaning 21 trillion Kenya shillings. Mbeca itarĩ cionekana. Rĩu rĩ ũkauga atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere kwamba gũcenjia maũndũ marĩa Finance Act which we have managed tondũ nĩgetha bũrũri ũyũ wĩrũgamie na nĩ kwenda kũririkania andũ in 1759 rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Ewart Gladstone oire treasury ya kũrĩa UK chancellor wa treasury, the first thing ekire akorire deficit ya 5 million pounds. Akora deficit ya 5 million pounds augire atĩ ũndũ wa mbere na ciugo iria hũthĩrire augire during times of peace nothing should induce us into borrowing except pure necessity. Na kuma hĩndĩ ĩyo akiuga we ona mena deficit ya bilioni 5 gũtirĩ hĩndĩ magakomba mbeca na kĩrĩa megwĩka no kũrũgamia balance of trade. Na nĩkĩo atũmire mũndũ wake akĩmũtũma kũrĩa Faranja tondũ nĩo marĩ andũ arĩa manyitanagĩra nao at that time. Na kuma hĩndĩ ĩyo makĩanjia gwĩka trade na makĩanjia kwĩrũgamĩrĩra ũhoro wĩgiĩ trade na kuma hĩndĩ ĩyo matirĩ macoka thutha. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrokire tũrakora thirikari ĩna deficit iru ya consolidated fund ya 10 trillion which is an equivalent of now 5 billion pounds. The iria mũndũ gwĩtwo Ewart akorete 1759. Tũruga atĩrĩrĩ we cannot continue borrowing na tũtigwĩtĩkĩra gũcoka na thutha. We can only march forward. Koguo ũndũ wa mbere ũrĩa most important nĩ atĩ nĩ tũrafinance budget tweheretie a lot of borrowing rita rĩa mbere. That is the most important thing. Maũndũ maya mangĩ mothe nĩ megũka baadaye, but that ndwĩhe maũndũ marĩa matonekaga na he marĩa monekaga. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa single most very important atĩ gũthondeka budget ĩtarĩ na deficit ya ũkombo. Number 2, twathondeka finance bill ĩragirĩrĩria kana ĩra protect biacara cia gũkũ. Tũranjia kwaria ũhoro wa importation, tũranjia kũnyihia importation cia thamaki, importation cia furniture, importation cia indo iria tũngĩthondekera gũkũ cia ndawa. Tũrahereria duty indo iria equipment cia gũka gũthondeka indo cia ndawa nĩgetha tũthondekere ndawa gũkũ nĩgetha tũnyihie mbeca iria tũratũma na nja. All those things. So me, the Finance Act was the winner this year. But ũkĩrĩ o tũmaũndũ tũngĩ kwĩna andũ thaa ici kwĩ mũndũ njũĩ thaa ici wĩ handũ
gora kindu athie kahore biacara ni stock yake aretha na arutithie biacara yake nyamu ile ita hustler fund. Actualization ya hustler fund was another big success. I don't know mende kumihuthiria thaa ici turorete billion 42 ile ikombetwo na billion 29 makiria riu by last week iria irihitwo. Very huge success. No ngera kumenya success ni ati kwina andu maturite moete tukera uko makiraga andu makombe bia na matikari. But people say no. Tugokomba na twike ate tuli without coercion utari mundu kunyitire uguo kiboko ati uri andu makombete makariha billion 30 makomba makiriha. That tells you kurari na nyota yake ya mbeca icio. Huge nyota ya mbeca icio ito ci 500 1,000 2,000 3,020 nginya 50,000 igakinya hau. Iyo ni success nene muno. Number 3, fertilizer ucio raigua ukihurwo na guku turokire turakora fertilizer ki mashiringi 7,500. Right now fertilizer irauma mashiringi 2,500. I know there are challenges sheer last mile. Tonto gite last mile ni fertilizer kinyere mundu hari center-ini yake. I know tulira to challenges how to atithi igakorwo lingironekana at the constituency level kana sub county level. No to uikurukia, but that is a lot better than what we had. Todo na kundu kuingitwa andu magithia wa matuka-ini mau no magai kora fertilizer wa goro. Na riu ni kuwikaine kugu ginya duka cirendia fertilizer na njira ya ikite ate ona uteguka kugura thirikari no ona fertilizer uria wi duka uliona right. That was a huge success. Kaundu karia kangi ni information na nyamu iria twajiririe gwika ya aggregation center. Na ni twikirite platform ya watho ati riu twina kindu gitagwo export promotion levy iria tura levy nigetha tuteithiririe andu itu gwika value addition. Kenyatta Road. We are already about to do groundbreaking in the next 1 year, in the next 1 month. Akwajiriria aggregation center itu. Na itaote PZ special economic zone. Kuri andu mari ithondekagira ndawa na maundu ma muthemba ucio. Mikata mbere twikirite na mabũrũri maria mangĩ. Riu ni turathondekire kiondo turambire. Riu twanjia gwika atia kurugamia. Riu mwaka uyu turi no akwanjia kwamba mirugamo. No kiondo ni kiambe. Na ni uyu ndungiaka kiondo nigetha ugoka gutiriha kiondo no nginya wambe wiki atia na handu haria he bata muno ni uria wamba kiondo. Koguo mwaka ucio ni turambire maundu maria basic turambiririe horo wa fertilizer kwira andu riu ni ithu turethaga irio citu. No ngirora riu tweka projection ni tugutirihe tugukorwo na ng'aragu in the next 2-3 years. Twanjia guthondeka kindu gitagwo strategic food reserves. Turahuthira nyamu itagwo KNTC. Turajia kuiga strategic food reserves. Tuiguithitie thogora wa maguta riu. Maguta maria marauma ciringi 400 lita. Riu me 230. Tuthiete tuikurukitie indo kahora mutu uria rauma ciringi 230 riu ciringi 140. Na turorete guikuruke mbembe ici kiuma nigetha millers macioe tuguka tuke nginya haria twari ciringi 100. Koguo ri we have been doing a lot of things, na most important also gutire bururi ungitia ati uria wikite maundu kana uria gutherema angikorwo ndura invest in wa githomo. Thirikari no irekirie ciringi billion 650 he githomo, 650 billion shillings in education. Tondu tugaga ona thaa ici tuikarite njogu tuikarite uguo turi atatu haha tuikarite ni undu wa githomo. Tondu kuria umire karima mutiume na ni ngiuma kuria wanugu kuria mutungu kuria karatu ni githomo ikurehete handu hariku na githomo tukiuga tutikahe andu githomo ri githomo kia dependence. Twanjie guthomithia andu githomo kia production na nikio urona ngirugamirira anake aya marahurwo social media kana social media content creators. Tondu acio ni andu aria maretha maundu engineers mao marahuthira githomo kiria mathomithirio makauga reke twethe mbeca na njira ya muthemba uyu. Acio ni andu aria marauma mathukuru matarenda kwandikwo magathi methete mawira mao magacreate content yao. That is why I must stand for them. Nikio raigua ngirwa o muthenya umuthi ndauma handa aba guthi kwi CS wa ICT walo nigetha hakikishe kuria gatundu twarikiriria riu nginya thoko na kuruguo the kwina polytechnics twikire internet nigetha anakitwo magathi kuma kaje guthondeka ki magaje ku release na nigetha magaje guthondeka content media content
magia na mbeca ciao, because we are a very agile society either to Kenyans. Koguo rĩ 650 billion shillings is no joke. Gũtirĩ kuonekana mbeca ta icio ciingĩrĩte sector ya education. Na namba ithatũ twandĩkĩte rĩu arimũ thirikari ĩno nĩ ũndũ wa gĩthomo ĩkauga tũkwamba kwandĩka arimũ 55,000 arimũ 55,000 arimũ 55,000 mandĩkĩtwo nĩ thirikari ĩno in the last 1 year. Nĩ kũrora kũrĩa tũrorete gũtirĩ kweka recruitment ya mũthemba ũcio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie wĩyathi. Nĩ kuga atĩrĩrĩ tũrenda kũigĩrĩra mbeca kũrĩ anake na airĩtu kũrĩa marĩ na ũrĩa megũteithĩka na gĩthomo gĩkĩ ndwĩciria atĩ arimũ acio tũra recruit no arimũ a primary na secondary, nĩ arimũ nginya colleges, na mũno makĩria arimũ arĩa tũrakĩrĩria mũno nĩ arimũ a TVET. Rĩu kũrĩa Gatũndũ kiumia gĩkĩ nĩ gũthiĩ kũhingũra college, ciana iria tũra sponsor cirathiĩ TVET na iria ingĩ cirathiĩ mathukuru gũthoma mathomo ngũrani ma njuĩrĩ, ma moko, ma hairdressing, ma kũruga na ũtereba. Ciana 600 fully sponsored by CDF, by my CDF. Koguo we have twina maũndũ maingĩ mũno thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩka itangĩhota kwanĩrĩra mothe haha njuge mũno mĩtaratara ya thirikari. Ũmenye kwa rita rĩa mbere nĩ tũrarutire nyamũ ĩrĩa ĩtagwo na nĩ spearheadetwo nĩ president witũ ũgwĩtwo William Ruto ya gwĩka kĩndũ gĩtagwo nĩ tũrahingũrire nyamũ ĩrĩa ĩtagwo FTA, Africa Free Trade Continental Area. Biacara rĩu na nĩ tũmĩte rĩu twanjĩtie kũruta biacara mabũrũri ma Africa tũtarutaga mabũrũri ma biacara kama ndĩrarĩ Accra Ghana, ndĩrakora for the first time sai wa Kenya wa Ketepa for the first time kuma rĩrĩa thĩ yombirwo tũtũraga na thoko cia kũraihu kuma rĩrĩa thĩ yombirwo mario haha ritho na iniũrũ ĩno gatio Mozambique just down the road haha Mozambique mathaa mana haha ugakorwo Mozambique gũtirĩ kĩndũ atĩ biacara itũ nao previously the previous year ĩrarĩ ciringi bilioni 2 mbeca iria tũratũrĩte nao. Can you imagine? Such a shame. Just here mwaka ũyũ we've done now trade that is headed to 7 billion and we are heading maya nĩ mabũrũri twagĩrĩirwo twĩka trading namo. Mĩeru twarehirwo atĩ he mabũrũri metagwo AGOA, atĩ akahe mabũrũri metagwo atĩ East African Trade Commission, atĩ he SADC. Can you imagine? Na maũndũ marĩa president achievete thĩinĩ wa Africa in the next 3-4 years nĩ ũkona maciaro atĩ ithuĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩproduce indo gũkũ. Can you imagine koko yumaga Ghana, no ithuĩ tũgũraga koko na indo na koko products tũgũraga London. Macani maumaga Kenya, no Ghana magũraga macani mao London. Can you imagine? What a shame it has been. So wa mbere kwamba gũcenjia maũndũ mau mothe nĩgetha rĩu thoko rĩ andũ aya tũrĩ arĩmi makorwo gatagatĩ ma mehere. Koguo we have a lot of nĩ twambaite kĩondo na njĩra nene mũno twanjia kũrũgamia mĩrũgamo rĩ o mũndũ ũrĩa wake ambatĩte na kuma hau rĩu maica megũthiĩ macenjetie mũno. Ngona nĩ mahinda ma gũthikĩrĩria mohoro, nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu, na thutha-inĩ ũcio no tũgũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ marĩa me mbere itũ. Wĩ mĩtambo-inĩ ya Muoroto FM mũgambo wa ma, tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na Mheshimiwa mũmbunge kuma kũrĩa Gatũndũ South, Mheshimiwa Gigi Kagombe. Miriano ithera ranjĩra kũrĩa itũra rĩa Mũkinye maĩ matirakinya, ũthiĩ warĩkia ũmarorere na ũrie ndeto ya maĩ. No mbere kana thutha-inĩ ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩũria ndeto, no nĩ ngwenda gũcokia hanini thutha Mheshimiwa. Na nĩ ndĩronire ndeto ĩno yanjia gũkĩrĩrwo kahora na nĩ ndeto ĩgiĩ aggregation centers. Maroigaga atĩ tuoka tũiga nĩ twathondeka aggregation center na no kũrehe na gũtirĩ customers twethete agũka kũgĩra magetha maitũ, gũka kũgĩra irio citũ, atĩ ndeto ĩno ĩgũthiĩ ũguo haragane. No ũcio rauga gũtirĩ customers methetwo. Ndonire mtandao-inĩ ĩngĩ group ĩkoragwo na mbĩtĩka maũndũ ma mbĩtĩka rĩ kĩrĩa andũ mekĩte rĩ nĩ meheaga ndeto mũno, tondũ rĩrĩa waigua ngĩaria ũhoro wa FTA rĩ tũraria ũhoro wa kĩ? Tũraria ũhoro wa thoko ya indo icio, tũraria ũhoro wa thoko ya indo iria tũrathiĩ ku aggregate na tũreka value addition. Among them macani, among them kahũa, waru, marigũ, everything, kĩndũ gĩothe kĩngĩkwo value addition. We are doing that. Na wa mbere, ũmenye tũkĩaria ũhoro wa irio,
ono cio no mundu utari na mutwe unaiciria wega rekia tu mutwe utari mwega you know tondu nini wa mbere ni turaria horo wa guku torogo kwina ng'anagu guku bururi wa Kenya. First of all twenda kwamba gutuika food sufficient ta bururi na koguo ona irio iria twina product wakiuga twambe twethe thoko ya Ruraya na irio iria twina cio guku ti njiganu you know tutina irio njiganu cia bururi uyu na niki turuga turenda kwamba gutuika food sufficient tutana kwamba gutwara irio nanja turuga atiriri irio iria ciguku twenda ku improve thoko tuhota kurehe irio aggregation center haha waru famia cia Kiambu ri ndio mundu ndekurehe irio atambita gutigia cia kene gutigia cia kuria riu ni iria excess tondu uria kurathia ri kiria giatumire tuone arimi moko tuonire arimi moko tondu menye thoko cia kuria matura-ini ciathirire ni ngikura tumiraga na mbembe mukahura mbembe igatwarwo thoko au Karatu kana Gatundu kana Kiganjo kana Kiamwangi umenye thoko icio ciathirire koguo mundu akoragwo akihota kurima irio extra ungiurima mwanyu arime irio na arime cia kwendia ni ukuona ni agatorwo ndari na mundu wa gutwarira tondu indo iria riu ikorwo na andu mayiraga mugunda no mikorofia na hihi macani cia muthemba ucio no irio cia kuria mbembe mboco mboga nyeni indo icio ciothe nicenjirie kwaga ki kurugwa gutwarwo so we are creating those markets na tukoga tutigucoka thoko turia twari tunini nigetha tuhota kwamba ku establish thoko ya irio guku tondu ni ririkana kwiri tukorwo na disparities ukaigua andu a Nyandarua ni gutemanga maratemanga mboga na andu a Mombatha matinagia kuria twanekora situation tayo ugakora andu a Nyandarua ni guita marita iria no kwikuru gutai na iria andu a Rwitugitu matiri na iria so turakwamba kweheria mundu mutu disparity ontana buguthie bururi wa nanja guku bururi wa Kenya twina thoko njiganu tondu gikiuria twamba guthie bururi wa nanja na turagura metric tons milioni againya every year cia mbembe twamba guthie gwetha thoko cia nja cia irio iria turakuria na tutiri turamba kuhunia economy ya bururi uyu ndiuka ni amia twina thina wa nutrition as a country ati tondu twatuikire ithuĩ turiaga mboga turiaga mbembe twaria mbembe ni uguo tutikona nutrition proper no tharu ciikuo na terere wikuo na indo iria ingi ciothe ciagirwo tuhe proper nutrition cie migunda no itikinyaga thoko na ciakinya thoko ikinya thoko cia itonga cia access on the dole aria marehota uguo ri uhoro wa aggregation center wa mbere menye mundu rugo gucio ni mundu taramenya uria kurathi tondu ucio ni mundu nginya tari uria ciri uhoro wa bururi uyu na kio gwira rimwe kanua ke matakatiaga waku no ukigwa mundu tocio kiaria mieri to yararia ni mundu utethuthuritio nake we mwene ndaramenya bururi uyu ikaragwo uri hana koguo ri aggregation center wira wa mbere ni kwamba ku create parity ya irio thina wa bururi toma hau twehunia tuthi gwiciria tukuhunia bururi maria mangi koguo na guthi gwetha thoko icio cia FTA ri it is secondary kune na kumbere twambe tuhunie bururi wake ndiramenya mathaa ni maragutindika ni undu wa micamanio ria winayo no briefly no nyende kuigua woni waku wigie miario ino ikoretwo igithie na mbere by Patsan ni urona umithio munene ugukorwo ukiumana na mieri ino just briefly njuge kwina umithio kuoneka itondu riu ni gukihorerete uguo ndakwiririe kanyamu gaka ri ndakwiririe ungihe mwana iria onge umuhe mai umwike bapping akaundu kana uguo wona hau gakeruka uigue ni keruka na nige gukomete wone gakirira ndu mwana ucio ni menya ni guturika na he kanyamu heo kamunyonyi keo gatakorwo na kindu agatinda gikatia agatinda gikonga nginya ngatuika no gaka wa koma riu kanyamu kau ri niko turaheire andu aria metagwo Azimio tondu andu acio ri githurano ni giekirwo kiari kiriu finance bill ni yo turahitukirie na ina maundu maria rego magire gutwara igoti kinya nginya Supreme Court kinya Supreme Court marero na maria riu maundu maria mothe magire gukorwo magiko ni marekwo andu ano kuruga mararuga na ukubara na ngiona president Ruto eka kaundu kega kiuga andu aya ri tumarehe haha twabe tumahe kanyamu gaka kamunyonyi mungange wambira mecirie tire megwika atia so first of all bipartisan talks ugejuria ri it has been a success so far right tondu twi mweri wa keri tutekuigua ngahiha bara koguo it has been a success na tuga atiriri rimwe ri tikuga ati tutigota ku andu acio no tu deal nao kiwatho no kugikioneka njira ingi mbadala njira ingi ya raithi ya ku deal nao na kumera
mukamatumira andu kuria uguo kiria ndio kana igure president akiuga ni tukuhingura wabici ya opposition na twikire gikero kinene hau nja nigetha mundu ucio gokira akanegena kugore thirikari itareka agacoka gathiraji agacoka kidogo ningi agokira thaa 8 agacoka handu hariku I mean because you know no nginya twitikanirie ati bururi uyu urathi uria wagirire no kwina andu ni marwarire murimu wa kwaria na kunegena na kutira magithiururuka guku bara tondu uguo niguo mekaga so maundu maria mekuma bipartisan talks ri umenye gutiri hiru gukundu takagera bunge maundu mothe nakwirite gutiri maundu mau mothe ndarora agenda yo maundu maria mandikite hau gutiri mwena eri mwena utari mu represented bunge na maundu mothe magirwo gwikirwo bunge but tondu rimwe ri gutuika ngoma iturukagio ni guthinjirwo no rimwe ni uthinjagira ngoma emokipubize wamwira ithiete kumiria marari mukorwo mweka kaundu na thirikari ino ndingira gutire gwika maundu mengi na ngwire also tungirora thirikari ya Mwai wa Kibaki na nitutiagira muno atukamikungwira he kaundu kamwe Mwai wa Kibaki ahingicithanirie ndahotire kudeal na politics cia ihinda riu na ni cia ni undu akwa kudeal na politics wega cia ihinda riu ni andirirwo miaka 3 ni mundu gwitwo ni kimundu giki gitagwo kiana nguruguru kimundu githii uguo gikimuhingica kidogo na ni uririkana kuria macungiriro mari 2007 koguo what President Ruto has done nuguthoma mabuku mothe akamenya atiri nigetha hote kuruta wira tondu wina agenda ri no nginya mundu nake mu manage no ngiciria uthii ukaruta agenda ya bururi yeika uteko manage mundu uyu ni agacoka akuhingice that is what we're doing na koguo it will be most likely bipartisan talks ici cigwikara miaka 5 they will take different forms tondu na mathi uria mekuo mena thiku 60 na ni mekurikia taru ukirora ira mundu gwitwo icungwa ndarari kuo no arari thabari ndami eja bururi no ni cokire oka nyarokire hwae kana ni gukinya rucini ruru no ru talks icio ciguthie moke na mendekithia mau moke bunge tumarore na ithu tureane maoni ni tuge ni guthoreko kamiti ingite gwitwo bipartisan iri kubatara ringi tripartite ru ningi tucokie twethe timu igiru tondu ru ona Jubilee tutirota me represented haro ha wega ru twethe timu igi na represent na andu a Jubilee na no andu igi ni andu 34 na acio magikare ru acio no tumahe mieri 6 tuikaikare uguo tuthoreke stakeholders commission tuikare uguo nigetha ru tweterere nginya turikie ki andu no nginya tumamane twakumamane taruriri maundu maria mothe tungigeka na thirikari ino ya Kenya Kwanza iria yathurirwo muno ya Mugikuyu ni kwa kumutungatira twaga ku manage maundu ma political koguo ri na no nginya ugakorwo na andu aria no nginya tumenye as a system tugakorwo tukiruma tukihuhaga akorwo he mundu uria uraruma kaundu tugaka bad cop good cop no nginya tumaikaria uguo tumaikaria me busy ni tukarikia tamitu ukiuga kwa heri Kiambu ndaigua mbitika ona irari kwa muthenya wa ira no nake governor wa Kiambu county Mheshimiwa Matangi augite andu ni mbeca mahetwo ni cartels aria marenda gukorwo makimwagagia kumuthinia nigetha ndakae kuhingia kiroto na atige kuruirira indo cia muingi ni cirenda kuiyo Matangi netia kuhenia andu ni oke atwire maundu maria twikire ithu tira kuigwa maundu mau ma migunda na kina giko migunda ni atige gutuhenia tia kuhenia andu gatundu ni korwo twina bata na migunda ri gatundu ikai na passwords 192 migunda ya thirikari urani na 142 including mathukuru taito ni ndi nacio he handu he mundu wa gatundu iguta mugunda muiye niki kiritira twina migunda ira yu mugunda wa mbere gwire migunda ya thirikari ire Kiambu gutire handu muingi utoe urothi kuhutia mugunda wa munanda athuri makwiraga we hau ni ithu twaheanite ha munanda ucio ni mugunda wa thirikari gutire mugunda wa thirikari ungihutia utanjire ndenda njire ati migunda ino kuratuika ikwira iwo ni iriku ndakwira migunda ya thirikari gatundu ni 192 yothe kuria Ituru ni nyagite kundu guothe Ituru na guku Mukinyi na guku gutarakinya mani na ndegwa horo ikaya ya mutumia ucio na ndiramenya ni turaritie horo na mundu gwitwo Mwangi wa mai
uhoro wa pressure ya kuria Mararo na handu he gwitwo Mukinyo othe gutirakinya pressure njega, but we are on it. Ndamenya uguo ni ngoretwo ngimenya uguo pressure yao ndiramakithira wega ni njui na we are doing something about it. No ngukwira atiriri migunda ya thirikari nĩatige kwĩgwatia. No, by the way, you can't wamenya maĩ nĩ devolved. Yeah, by the way, in the county. Ona no mubuge mukuhithagio mirigo atakoragwo ndwe kinya maĩ nduĩka ona andũ agatũ moe ati maĩ makorwo me ma matangi. Koguo mũndũ akiaga maĩ mũndũ ũrĩa agĩrĩirwo rĩu ithuĩ nĩ kũingĩrĩra tondũ nĩ andũ agatũndũ na nĩ akwa no kinya amenye ũrĩa gwĩka. Ona thibitarĩ ona agĩthi kũu thibitarĩ nĩ kwa matangi no rĩu ikigĩthiĩ wone piũ nĩ kũharaganĩra rĩ ndũgĩtiga andũ aku tondũ no andũ aku matige hau uge atĩ wĩra ũcio nĩ wa matangi. No nginya wĩke atĩa no nginya ũrute. No nĩguo nakũria atĩrĩrĩ mĩgũnda ĩno ya public gavana na ũhoro wayo kwaria marĩ ma ũngĩthiĩ itũra ona kwanyu kũndũ guothe he mũgũnda wa thirikari kana wa mũnanda kana wa natharĩ kana wa chiefs camp mĩgũnda ĩyo nĩ athuri tũthiaga kũria. Ona tarĩu harĩa Mũkinya handũ tũraka police post harĩa handũ rongo nĩ athuri akũ maheane maugire harĩa nĩho he mũgũnda wa thirikari. Gũtirĩ handũ he mũgũnda wa thirikari ũtoĩ na andũ a Kiambu nĩo mangĩramenya korwo kwĩ mĩgũnda yao ĩrahutio nĩ mũndũ na ningĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ rĩu niĩ no nyitanĩre na andũ atĩ wanga maumĩte atĩ tũkaiye mĩgũnda ya Gatũndũ ya andũ mĩgũnda twĩre kũu kuma 1920 ya waru you can't. Rĩu nĩ atige kũhenia andũ ti akĩigua ũguo na ninakwambianga kuna ujinga kuna upungufu wa wajinga nchi. Hakuna wajinga. But what's the problem? Thina wake munene nĩ kĩ? Ithuĩ ni kwanjari ni by the economy umenye ni ndiko na thina na mũndũ ũcio gwĩtwo gavana nĩ aruta wĩra wake. No wĩra ũcio wake akĩruta rĩ reke ndige kũhũrwo reke ndige kũũrio ciũria nĩ andũ akwa reke andũ a Gatũndũ matige kũnjũria ũhoro wa ndawa cia thibitarĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ũkaigua ngĩmũgwatania. Gatũndũ yagĩa thibitarĩ yagĩa ndawa yagĩa services iria ĩhũre andũ CT scan yagĩa ICU yaruta wĩra. ICU yakĩtwo na mbeca cia central government ciringi billion makĩria ma 4. Thibitarĩ ĩyo yothe ĩkonsumĩte mbeca cia mũthemba ũcio na ina ICU ya itanda 12 na itiraruta wĩra nĩ irute wĩra niĩ ndikamwarĩria. Twaheana kĩgĩna kĩa billion 5 na twamwĩra ciringi milioni 300 arute he andũ cia mbeca cia gĩthomo icio twĩtaga bursary nĩ oke arehere andũ a Gatũndũ wao mbeca ciao iria ciagĩrĩire milioni 100 igana rĩa 20 igana rĩa kĩ arehe kũu ndakaigua ngĩaria ũhoro wake. Nĩ atũhe maĩ tondũ maĩ nĩ devolved ndakaigua ngĩaria ũhoro wake. Nĩ arehe maũndũ marĩa araugĩte ma thukuru ma ECD nĩ atwarĩkĩre arimũ a ECD ndakaigua ngĩaria ũhoro wa matangi. So what we are saying na maũndũ marĩa ũrĩigua inegene rĩkuo rĩ barabara cia county kũrĩa Gatũndũ ũngĩthiĩ gũtirĩ bara ona ĩmwe yanakinya grade ya county na nĩ kũrĩ mbeca cia mũthemba ũcio. Mbeca ciringi billion 2 nĩ tigũcokio consolidated fund tutigũcokia mbia cia andũ a Kiambu tugacokeria thirikari nĩ kwaga kũhũthĩra tutikari ũhoro wake. Korwo nĩ ahũthĩrĩte billion icio 2 rĩ nĩ cikĩroneka maũndũ marĩa ciĩkĩte Kiambu Gatũndũ na kũrĩa kũngĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩraria ndeto irĩkũ tutigĩraria ndeto icio. Koguo rĩ na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtũra na PR ndũngĩtũra ũhanagia andũ othe hingo ciothe. Hapana. I mean ngũrie mũndũ wĩtwo Onesmus rĩ pura kabisa. A ver, come me ha quitado de que ¿qué onda acá como ver? Estoy muy serious. Estaba llorando. No puedo diré. No puedo diré. Ma tagi ne ruta wira. Ne zai ko gwatia na bulete kura. Ego to yeru. Bueno. Tutigageria uru. Me ha dejado que aruta ndo twako Ona
ameitirira guku Mundu ni alikwenda tucia Onesmus. Ndurutire kanya wikoria. Ndari akwira neta Onesmus. Ata Ones. Akara muno gutire. Kiroko kiu kia umuthi. Kiu kiroko kia muno. Kwisia ni gutirira muthenya mwega. Na muthikiriria riu tathirage ni kumuheana tu icio nikimwiri ho waku uria akaritwa kau. Nigetha onake agakimenya riria ndayuka guku agakimenya mundu atoe kucamania nake. Ni ngatho muno na mutindie wega na murimie gukumia. Amen. Murimie gukumia na bururi uyu witu. Tumia tutina bururi ungi. Na riria mundu araigwa agethera kiri gia thirikari ino kana thirikari umenye thirikari ti mundu uria uratongoria hari iguru. Thirikari ni ithui. Na riria thirikari ya Kenya yako ina gathina gwatuika ati ni kugwa, ni mwananchi, ni mwana waku uria thia thukuru tekuona githomo, ni murwaru waku guthi thibitari age ndawa, ni mayo kwaga, ni maundu ma muthemba ucio, ni mbeca cikwaga mihuko-ini ya andu. Koguo bururi utuhoere na tukare tukimenya tutiri na bururi utuhoere. Thank you. Na utikuru kugu tugathi tutuike tunyitwo ugeni tutugutwe bururi witu. Thengio muno ni gwenda gucokeria ngatho cia mwanya muno Mheshimiwa Jiji Kagombe ni kuona mahinda no goka na tukaririria na tukarora maundu ma bata kaingi no turi gwitaga ni ndiramenya he mucamanio uraguthuka tugukwendera hotani muthenya wa muthi ona mwena andu a Gatundu South muthie mukinyanitie hamwe nigetha mutigirire ati andu a Gatundu South Kiambu ona bururi mateithika. God bless you. Asante sana.